Ase, iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial star 423 hash. Kuma Kirinyaga Kiri Biroiro Kia Jahi Mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Tugacokia ngatho mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV niwe gukorwo unyitanire na ithuĩ muthenya wa umuthi na hwaini uyu thiini wa tabarira ya baratha ya Kameme TV. Umuthi uyu ari tariki 29 mweri ni wa mugaa wa keri. Tugakihoka wagitindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Umuthi uyu ni tugukorwo tugikumenyithia maria mahanikite thiini wa icigo-ini itiganite cia bururi uyu, no kimenye no tugikoragwo na tabarira ya baratha ndereti iria ikoragwo ikiambiriria thutha wa gukunengereria mohoro maitu na thiini wa ndereti baratha-ini ya hwaini uyu wa umuthi gukorwo ikimurika uteti wa mung'ethaniro. Na ota mutugo ni turi na kiuria kiria tukuragia na we ugakorwo ukiaraniria hamwe na ithuĩ, na turakuria kiuria gitu hwaini uyu thiini wa tabarira ya baratha ya Kameme TV. Ni ukuona ta kuri na urumwe mwena wa mung'ethaniro? Ni ukuona ta kuri na urumwe mwena wa mung'ethaniro? Tuikirie kuhitukira nenda-ini ya cia ukinyaniria Kameme TV Kenya ni rurenda-ini rwa Facebook, rurenda-ini rwa X ni at Kameme TV Kenya, na ungienda gututumira namba thiini wa namba ya ndumiriri nguhi kana thiini wa ya wa WhatsApp no ututumire kuhitukira 0791084724, no ututumire kuhitukira 0 7 9 1 0 8 8 7 2 4. Na ningĩ ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgemainie na ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũteti wa mũng'ethanĩro, rungu rwa kĩũria gitũ nĩ ũkuona ta kũrĩ na ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro, no ũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra nenda-inĩ icio ndakũnengereria, na ningĩ thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra kĩũria gĩaku na gũgũcokeria o karĩki-inĩ gaka ga Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtindia mũthenya wa ũmũthĩ. Bamĩrĩ cia andũ 13 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kikopey gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa St Joseph Rift Valley gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao, gũkũ andũ a itũũra rĩa Kangũĩ Kandara magĩcakaya ikuũ ici. Kamĩtĩ ya IEBC kũrugũria mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ĩgĩtanya kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 6.2 arĩa aingĩ ao nĩ mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z. Na arũgamĩrĩri a Zone 5 ya Macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtetera marĩhi marĩa marekererie ma bonathi makiuga gĩkĩro gĩa thĩ kĩa macani hamwe na kwaga hinya gwa ciringi harĩ ndora nĩ imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩirie kũgũa kwa bonathi. Ningĩ kũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Wamũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mohoro maitũ. Kĩeha na maithori nĩcio ciatinda thibitarĩ-inĩ wa St Joseph Rift Valley kaunti-inĩ ya Naikuru, famĩlĩ hamwe na arata a andũ 13 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kikopey ĩgĩkinyia gũkũ gũkũrana mĩĩrĩ yao. Famĩlĩ ici nĩ itarĩirie ndagĩka cia mũthia iria mararanĩirie na endwa ao arĩa mararĩ thabarĩ-inĩ nginyanagia mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mararĩ makorwo na igongona rĩa hamwe rĩa famĩlĩ ĩno. Niliomba namba ya base commander. Thibitarĩ-inĩ wa St Joseph Rift Valley kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo famĩlĩ cia andũ 14 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa Kikopey barabara-inĩ ya Naivasha gũthiĩ Naikuru ĩrokire nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao. Maiyũrwo nĩ kĩeha na maithori, famĩlĩ ici igatarĩria ũrĩa endwa ao marohire thabarĩ kuma Murang'a na ndagĩka cia mũthia iria mararanĩirie nao o nginyagia kũhanĩka kwa mũtino ũyũ. Kuna mtandao pale kwa Facebook unajiita Sikika, hao ndio niona wamepost, na kama mzazi na kama mtu mwenye anaangalia familia yake pale, nilianza kupiga simu kwa sababu najua watoto wangu wako kwa hiyo njia, familia yangu yote iko kwa hiyo njia, na hiyo hiyo masaa ndio walikuwa wamenipiga simu, wametoka wameenda. Kwa hivyo ni kama kitu kama 1 hour hivi, 30 minutes kutoka Naivasha mpaka hapa. Kupiga simu hakuna yenye iliingia, nikapigia kazini zangu zote, hakuna simu ilikuwa inaingia. Patrick Mũirũmbũrũ ũrĩa nĩ ũmwe wa famĩlĩ ĩno aratarĩria ũrĩa maramũkĩrire thimũ mathaa-inĩ ma thaa 6 makĩmenyithio atĩ kũrĩ na mũtino mũru wahanĩka mwena wa Girigiri, na haha mũrũ wa nyina arohire thabarĩ nginyagia ceni ya borithi ya Girigiri kũrĩa maramenyithirio atĩ nĩ andũ a nyũmba yao magĩa na mũtino. My brother in law nĩwe ũrahũrĩire ira kwĩ kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ, aranjĩra mũtino ũcio ũrĩa wĩkĩkire haha Kikopey, sister yakwa na ciana ciake igĩrĩ cirarĩ ho. Jacinta Magethwo nake nĩ ũmwe wa famĩlĩ ĩno agĩtarĩria ũrĩa mwarĩ wa nyina aratũnganire na gĩkuũ gĩake marĩ na mwana wake wa kairĩtu wa mĩaka 4, gũkũ agĩcokeria Ngai ngatho kuona kamwana gake ka mĩaka 9 nĩ karahonokire ona thengia wa gũkorwo nĩ karagĩire na nguraro cia kĩongo. Mwarĩ wa maitũ ararĩ hau mena ciana ciake igĩrĩ, kairĩtu na kahĩĩ. Kahĩĩ nĩ ka mĩaka 9, kairĩtu nĩ ka mĩaka karorete mĩaka 4, harĩa kairĩtu gatirĩ ho na mwarĩ wa maitũ. Kamwana nĩko karĩa Ngai aragateithirie karahonoka. Virginia Wanjiru ekinyĩtie haha gũcakaya na famĩlĩ ici kuona ngari ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mũtino ũyũ nĩ yake. Ndereba ũcio nĩ njikarĩte nake ona hĩndĩ ĩrĩa atararĩ na yakwa arakoragwo na 20K. Barabara ĩno ya Naikuru nĩ athiĩte mĩaka mĩingĩ mũno, kuma hĩndĩ ya corona niĩ njũĩ agĩthiĩ barabara ĩno. Nĩ ndereba ũtanyuaga, nĩ ndereba ũtararĩ na ndanyuaga nginya thigara. Rĩrĩa atarĩ wĩra ehurũkagĩra nyũmba kana agakĩinũka gĩcagi kũgeithia bamĩrĩ yake. Nĩ mũndũ ndĩratĩĩte mũno tondũ ndararĩ ngarari ona wĩra-inĩ, na nĩ mũndũ nginya angĩrakũhĩtĩirie nĩ arakwĩraga pole. Augĩte nĩ meharĩirie kũnyitanĩra na famĩlĩ ici harĩ kũhurũkia arĩa marakuire mũtino-inĩ ũyũ. Tũkĩhoerwo maroho mao maikare handũ hega, na ithuĩ tũtigĩtwo tũthiĩ na mbere na kũmahoera na tũkĩmahurũkie. Nĩ bamĩrĩ ĩna mũrigo mũnene, ũguo mũndũ ũngĩkorwo na kanyamũ gake, tondũ nĩ mehereirwo nĩ andũ 13, no tũnyitanĩrĩre nĩgetha tũkĩmahurũkie wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Tũrĩ o riboti-inĩ ĩyo, namba ya andũ 13 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kariandusi marĩ a bamĩrĩ ĩmwe kuma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ yongererekete na gũkinyia andũ 16 kũrĩa arĩa matigĩtwo matarĩirie kĩgirĩko kĩao na mũrigo mũnene ũrĩa matigĩirwo wa kũbanga mathiko ma endwa ao. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi nĩ aranĩirie na andũ a bamĩrĩ ici na atũharĩria riboti ĩno. Itũũra rĩa Kahiga, Kangũĩ na Gacarage nĩ matũũra matatũ manyitanĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa rĩu itu rĩa kĩeha gĩtangĩtarĩrĩka rĩhumbĩte mĩciĩ ĩtatũ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũũrwo nĩ endwa ao 16 kumana na mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mwena wa Kariandusi Girigiri mũthenya wa ira. Tũgĩkinya gũkũ tũkorire andũ a bamĩrĩ ici ithatũ na andũ a itũũra makirĩte no ngoro-inĩ ciao na mothiũ no ruo rwa kũũrwo nĩ andũ ao. Twa confirm tũrona hena ciana tũrarigirwo nĩcio na mũtumia ũmwe tũrarigwo nĩwe. Rĩu tũrambĩrĩria kũhũra thimũ kwĩ ya mama na arĩa tũngĩkorwo tũgĩciria nĩ maraimĩte mbalimbali. No nĩ ndĩrathire ndĩrona my sister Mariana, baba na mami, my cousin erĩ na mama na mũirĩtu wa mama na kana ka mũirĩtu wa mama. Twambĩrĩirie na mũciĩ ũyũ wa Elijah Mburu kũrĩa gũkuĩte andũ 7 arĩa nĩ mũthuri na mũtumia, airĩtu ao 4 na gacũcũ, ariũ ao 2 magĩtarĩria ndeto ĩno na kĩmako kĩnene. Ararĩ hamwe na ciana ciake arĩa arĩo mũndũ ũgwĩtwo Joyce Wambui, na Joyce Wambui nĩ akorwo atigĩte ciana ciake 2. Hena ũngĩ ũgwĩtwo Naomi Wangui, na Naomi Wangui nake nĩ akorwo atigĩte ciana ciake 2. Ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Jabi Catherine Jabi nĩ akorwo atigĩte ciana ciake 6, na wa mũico nĩ Pauline Muthoni ũrĩa wakorwo atigĩte ciana ciake 2 kumanagia na mũtino wa barabara mũthenya wa ira. Kĩgirĩko gĩtingĩhithĩkire maitho-inĩ, mothiũ ona tũnua-inĩ twao, mwaria thutha wa mwaria magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao na ruo rũrĩa marĩ naruo ngoro-inĩ ciao. Thire nĩ mararengangĩtwo ũthiũ hakuhĩ othe, arĩa matararengangĩtwo ũthiũ nĩ marahũrĩtwo kiundutho ta arĩa mararĩ ha ndereba, ĩkĩhũthĩra mĩtwe nĩ ĩrarĩ miumbo. Ũguo noguo ingĩhota gũtarĩria. Mũciĩ wa kerĩ tũgakinya kwa Bethi Wambui ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũthuri wake, mũirĩtu wake na gacũcũ gake, agĩtũtarĩria ũrĩa arahũrĩirwo thimũ na kwĩrwo andũ ake othe nĩ makua mũtino-inĩ wa barabara. Kaambia Mungu, sasa mimi Mungu ninakukosea nini? Kwa sababu msichana wangu amekufa, baba yake imekufa, kazini zake zote zimekufa, mpaka Gasharage mpaka huko Kahiga. Sasa kaambia Mungu atupee roho mzuri. Nĩ ruo rũgũmĩire mĩciĩ ĩno na kũrehe ũritũ mũnene harĩ ihinda iritũ rĩrĩa rĩrĩ mbere yao, amu ũyũ nĩ ũndũ ũmakorete mateharĩrĩirie kana kwĩrĩgĩrĩra. Ũndũ mũhũthũ gũkorwo atĩ ũtigĩtwo nĩ aciari aku kana gũkorwo ũtigĩtwo nĩ arĩ a maitũ anyu, ũgakorwo na ngoro yaku ĩrũgũmĩte no nĩ ĩkoragwo ĩinamĩte. No tũkũhoya Ngai ithuĩ ta bamĩrĩ ya Elijah Mburu ũrĩa arĩ we gĩtongoria gitũ na agatuonia njĩra ya atĩ tũkoragwo tũkĩgĩa na nyamũ ĩyo gwĩtwo ti mũbango warĩ mũru wa gũkoragwo twĩna get together. Tuge kwa ihinda rĩrĩ megũkorwo magĩcakaya twĩ hamwe nao, koguo ũgitĩri nĩ tũkũmahe na tũgũkorwo gũkũ ona tũngĩaga gũkorwo kuo ithuothe, maybe one day o mũthenya nĩ kũrĩkoragwo na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa thirikari-inĩ nĩgetha tũka make sure maũndũ mothe nĩ mega. Ihoya rĩa bamĩrĩ ici no rĩmwe kũrĩ thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Murang'a o hamwe na andũ a wendi mwega kũmakua tha na kũmateithĩrĩria kũhũthia mũrigo ũyũ ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ ciao, Ngoro ona meciria nĩguo gũthamia mĩĩrĩ ĩno kuma Naikuru nginya mocarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao nĩguo mambĩrĩrie kũharĩrĩria mathiko marĩa onamo nĩ mũrigo mũnene kũrĩ o. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa kũmĩka postmortem, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũmĩrehe gũkũ nĩgetha ĩkuhĩrĩrie gĩikaro, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũharĩrĩria mathiko, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno nĩ ũndũ ona wa kũmahe counseling nĩgetha andũ aya mena igũtha na nĩ marenda kũnyitĩrĩrwo. Na njokie ngatho tondũ kũrĩ ona atungatĩri orire gũkũ rũcinĩ na no tũkũhoya aingĩ makĩria metĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũka. Na kuona nyũmba ĩno ya Elijah Mbũrũ nĩ ĩrĩkĩtie kũgũthwo nĩ igũtha rĩnene na rĩna kĩeha kĩnene, matigĩtwo nĩ andũ 16 a nyũmba ĩno nĩ mahoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na arĩa mahote gwĩkithia postmortem ya mĩĩrĩ ĩno o ũndũ ũmwe na kũmahurũkia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Ĩyo nĩ riboti ĩrĩa ĩtigĩte bũrũri ũgĩcakaya, tũkahoya Ngai ateithĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo kana arĩa magĩtigarĩte akĩmekĩre hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ nĩ gũtigwo nĩ andũ 16 kuma bamĩrĩ-inĩ ĩmwe. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya kĩeha, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ orĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC ĩcũranie kũgathĩka ceceni cia wandĩkithia wa aikia a kura mayunivasĩtĩ-inĩ na makolenji-inĩ nĩguo kũhũthĩria wĩyandĩkithia ũyũ makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ mathukuru-inĩ maya. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na mbeũ njĩthĩ kuma yunivasĩtĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, Kalonzo nĩ erĩte mbeũ njĩthĩ aya kũiyũkia mweke ũyũ na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkagĩa na mweke wa gũcenjia mwathanĩre wa bũrũri ũyũ kumana na ũrĩa makoretwo magĩtetia. Mathaa manini thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kũrugũria mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura, atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere gũthingata mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kũnyita itemi harĩ wĩyandĩkithia ũyũ, kuona ũingĩ wao ũgakorwo ũrĩ na ugio mũnene hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka atabanirie gĩikaro na atongoria a arutwo kuma mayunivasĩtĩ na makolenji matiganĩte bũrũri-inĩ, kũrĩa athingatire kamĩtĩ ya IEBC kũgathĩka ceceni cia wandĩkithia wa aikia a kura mathukuru-inĩ maya nĩguo kũruta mweke mũhũthũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. We want to see how transparent they are going to be. You have heard the students say in every the 240, because those are the institutions represented here today, 240 institutions. If you are serious IEBC, you have heard the students themselves say, have registration centers in each of those. Kalonzo athingatĩte mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mweke ũyũ na kwĩgĩra na itharaita rĩa gũkamahotithia kũhagũra wathani mũũru wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa augĩte ĩkoretwo ĩrĩ ya kũmahinyĩrĩria kuma kuongerera marĩhi ma mathomo ma yunivasĩtĩ, gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa HELB na kũũragwo kwa amwe ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari. We welcome you and to tell you to take your space. This country will never be the same if you take your responsibility as seriously as I've seen you doing today. Young Kenyans are angry. Their parents are also angry. You cannot kill them and say, Mukiandamana, and I say shoot them in the legs. Which president in the world leading a democratic country can tell police to shoot citizens on the legs? Kalonzo erĩire mbeũ njĩthĩ gũgatigĩrĩra nĩakomba thirikari ĩrĩa ĩkarongoreria mabataro mao na njĩra nene, akĩĩranĩra gũkũrana arĩa othe makuire mĩrũrũngano-inĩ ya mumo wa Gen Z na kwanĩrĩra mũthĩ wa tarĩki 25 wa gatandatũ ta thigũkũ ya gĩbũrũri wona aiyũkia ũhotani wa gũtongoria bũrũri ũyũ mwaka wa 2027. This maandamano must continue. I've announced that on the 25th of June every year, that will, when we take over that, we'll convert it to a public holiday, because it is the day. That is the day when young Kenyans decided, enough is enough, you have stolen enough, you have messed up with our future enough. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino ũrĩa ũgwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ okĩrĩire thirikari ya President William Ruto ta gũkorwo ĩthararĩtie mathomo kuma rĩrĩa yathurirwo. Gũkũ akĩũria mbeũ njĩthĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo gũkahamũrithia Ruto kuma wabici-inĩ nĩ ũndũ wa gũthararia mathomo. Comrades, if you must forgive, you can never forget. And the time is now. The comrades who are being killed as a result of the protests must show up. Today, we are starting voter registration. The easiest way and the most effective way to send a very incompetent person from office is by registering as a voter and ensuring that you vote out any person who is playing with our lives. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩaugĩte gũkinyanĩria na rĩu thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 59.3 iria ibatiĩ gũkinyĩra mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Gatagatĩ-inĩ ga kĩgĩna gĩkĩ ciringi birioni 29.8 nĩcio irĩhĩtwo mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe guothe bũrũri-inĩ. Mĩario ya Duale yũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe rungu rwa kĩama kĩa Rufa kũrũgamia ũheani wa motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA gĩkinyĩrĩria no nginyanagia thirikari ĩrĩhe thirĩ wao wa ciringi birioni 10.6. Thirikari nĩ yanĩrĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani guothe bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa SHA kũrĩa yanĩrĩire gũkinyanĩria ũmũthĩ nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 59.3 kũrĩ mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa SHIF. Many countries have tried and abandoned providing a publicly funded universal health system. And it's even more graphic when you look at it from a developing world perspective. So Kenya has taken a very bold step. Akirekereria ndũmĩrĩri ĩno arĩ gĩikaro-inĩ kĩa mũnini wa president mwena wa Karen gũkũ Nairobi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩaugĩte gatagatĩ-inĩ ga kĩgĩna gĩkĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ciamũkĩrĩte ciringi birioni 29.8 nacio kaunti ikĩamũkĩra ciringi birioni 13.7. Thibitarĩ cia makanitha nĩ ciamũkĩrĩte ciringi birioni 9.9 gũkũ thibitarĩ cia rifaro ikiamũkĩra ciringi birioni 5.9. And Your Excellency, let me make it also very clear that teenage mothers, wherever they are in our country, they have a direct access to health care paid by the government of Kenya through the Social Health Authority. We are implementing one of the most consequential health reform programs that I know of. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe rungu rwa kĩama kĩa Rufa kũrũgamia ũheani wa motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA gĩgĩkinyĩrĩria no nginyanagia thirikari ĩrĩhe thirĩ wao wa ciringi birioni 10.6. One of the things that's already common knowledge is that patients, when they go to hospital, are paying out of pocket. This is already common knowledge. In fact, a lot of hospitals were already on strike. You know, and they have been on strike for many months. Duale ihinda-inĩ o rĩu nĩaugĩte kũrũmĩrĩra makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie rungu rwa mũbango wa SHA mũingĩ rĩu nĩ ũrahota kwamũkĩra motungata ma ũrigitani kũhĩtũkĩra makĩria ma mathibitarĩ 10,000 guothe bũrũri-inĩ. The Inua Jamii program, which has replaced the other one, which everybody knows, supported 627,155 safe deliveries, including 41,000 for teenage mothers. Duale nĩaugĩte gũkinyanĩria na rĩu Akenya mirioni 26.5 nĩo meyandĩkithĩtie rungu rwa mũbango wa SHA, kaunti ya Mombatha ĩgĩtongoria ithabu-inĩ rĩa arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana, ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Bomet na gĩcunjĩ kĩa 62.6 harĩ igana, Kirinyaga na gĩcunjĩ kĩa 61.4, Kirinyaga na gĩcunjĩ kĩa 61.4 harĩ igana na kaunti ya Nyeri na gĩcunjĩ kĩa 63.3 harĩ igana. Kũhana ũguo kaunti iria ciandĩkithĩtie mũingĩ rungu rwa mũbango ũyũ na thĩ wa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana nĩ hamwe na Garissa, Turkana, Isiolo, Marsabit na West Pokot. Duale ningĩ nĩahithũrĩtie atĩ ica-inĩ ikuhĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũtambo mwerũ wa ERP ũrĩa ũrĩhũthĩkaga mĩhang'o-inĩ ya motungata ma SHA. Tukigarurira hanini riu tuingire thiini wa iharo-ini citũ na Starshine FC na Uniters FC ni matugitwo ta namba 1 na 2 na rigi ya FKF gĩcigo-inĩ gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Thutha wa kũrĩkia irĩ cia mbere timu ici rĩu ikũrũgamĩrĩra gĩcigo gĩkĩ rigi-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Hĩndĩ igongona rĩa gũtuga timu ici ũtongoria wa FKF gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ũraikirie ihoya kũrĩ kambuni hamwe na andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra timu cia matũũra-inĩ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Nĩ kĩharo-inĩ kĩa Mũcatha Primary ngucanio ya kĩũrata gatagatĩ ka ahotani a rigi ya Kiambaa Starshine FC na Kiambaa Under 20 mbere ya igongona rĩa gũtuga timu iria irekire wega kĩmera-inĩ kĩhĩtũku. Imekuwa ligi mzuri, inaendeshwa vizuri. It has been very competitive of course. Na ukiangalia teams zimekuja mingi sana Kiambaa, kutoka Kiambu zimekuja, zimekuwa mingi. Total tumekuwa team 22 na tumemaliza tukiwa number 2, and now we are promoted to county league. Starshine marahotire rigi ĩno thutha wa kũmatha na kũrĩkia namba 1 na pointi 91, pointi 5 mbere ya Uniters arĩa marethaga namba 2 hamwe na Gathanga Foundation na Expion Youth FC arĩa mararĩkirie namba 3 na namba 4. We managed to give them a cash of 25,000. 10,000 will be sent to the county league, to the county office, that is, so that they facilitate the affiliation fee for the both teams. So we managed to pay 20,000, each team 10,000. Then we managed to give them 15,000 cash for champion and 5,000 cash for runners-up. We are going to make this better coming season with more resources and looking for more corporates to come here and join with the Kiambaa Football Federation so that we make our sub-branch among the best sub-branch in Kiambu and also in our country. James Gashie niwe mũikarĩri gĩtĩ wa FKF gĩcigo-inĩ gĩkĩ agĩkĩhoya kũrĩ makambuni ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega kũrũgama na anake aya nĩguo kũhũra njeki tabarĩra ciao. Ũguo nĩ ũrĩa ingĩmera nĩ moke gũkũ grassroots football ti andũ a corporate ciothe ciĩ Kiambaa moke matũteithie kũinua talent ya imwana ici ci gũkũ, na nĩ imwana ciĩ cukuru imwe, angĩ nĩ marĩkĩtie high school. Koguo no ndĩmere metĩkĩre moke matũ sponsor oro rĩu tũrambĩrĩria ligi ĩno njerũ ya 2025-2026, moke matũteithĩrĩrie tũhote gũ train our coaches, tũhote kũheana uniforms, tũhote kũheana mĩbira, tũhote kũ train our referees. Lena Wanjikũ nĩ ũmwe wa aikaria gĩcigo gĩkĩ arĩa metĩkĩrĩte ihoya rĩa kũrũgama na mbeũ njĩthĩ aya, ũndũ ũrĩa orĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ kwĩyumĩria nĩguo gũteithĩrĩria gũkũria mũbira wa magũrũ. Ndoka haha nĩgetha encourage youth tondũ nĩ mareaga mũno na makona ta matarĩ a bata. Rĩu guoka gwakwa ũmũthĩ kũndũ gũkũ ngũkaga nĩgetha mone atĩ no ndige mawĩra makwa nĩgetha ndĩmecirie. Ndoka kũmachia, kũma celebrate. Ndoka kũmera nĩ ndakena tondũ ũmũthĩ nĩ mangĩchusire gũkorwo me bara magĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega, but they chose to be here. So for me that's very important. Rigi njerũ ya gĩcigo gĩa Kiambaa ĩkambĩrĩria mweri-inĩ wa 11. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Nĩ ngatho Ng'ang'a wa Nyokabi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ twatiriha mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme TV. Tũtambĩte kũingĩra kana kũrika thĩinĩ wa ndereti ĩno, njĩtĩkĩria ngorwo ngĩkũririkania kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na tũrakũria nĩ ũkuona ta kũrĩ na ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro? Nĩ ũkuona ta kũrĩ na ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro? Twandĩkĩre kũhĩtũkĩra rũrenda-inĩ rwa Facebook nĩ @Kameme TV Kenya kana @Gathoni wa Ng'ang'a, rũrenda-inĩ rwa X nĩ @Kameme TV Kenya, na no ũtũtũmĩre kũhĩtũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ 0791084724. Na ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgemainie na ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, no ũkorwo ũgĩtwarĩria na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio thĩinĩ wa karĩki-inĩ gaka. Rĩu tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme. Thengio muno Gathoni wa Ng'ang'a, na o toguo wamenyithio mwiroreri mwende tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme mũtukũ wa ũmũthĩ. Niĩ Njoroge wa Kĩmani nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twarika tũmenye maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Ndereti itũ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũteti wa mũng'ethanĩro. Mwandĩki ũmwe wa mabuku andĩkire akiuga o ũrĩa maũndũ maracenjia noguo maikaraga marĩ o ũrĩa marĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ gũkoretwo na gũciaranwo kwa mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro wambĩrĩirie na ngwatanĩro ya Azimio ĩgĩthiĩ ũguo ĩkĩambĩrĩria mĩrũrũngano mwaka wa 2023. No maũndũ ũrĩa mathire mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, ũhoro wa mũng'ethanĩro ũkĩambia kwĩyumĩria na njĩra ĩngĩ, na ũrĩa warĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua akĩonekana hĩndĩ ĩyo nake akĩambĩrĩria kũhĩmbĩria maũndũ ma kũregana na thirikari onokorwo arĩ thĩinĩ wa thirikari. Mweri-inĩ wa 10 nĩ akinyire akĩhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu, na kuma hau akĩhana tarĩ we mũtongoria wa mũng'ethanĩro ona hĩndĩ ĩrĩa arathiĩte nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 6. Ũteti nĩ wonekire ta watharara ũkĩringithanio na ũrĩa arĩ. No kiumia kĩhĩtũku nĩ kũrarĩ na ũndũ wa mwanya ũrakorirwo ũkĩhanĩka. Kĩama kĩa PLP, gĩkĩ nĩ People's Liberation Party, kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martha Wangari wa Karũa, hau kabere gĩtagwo na Kenya, nĩ kĩrarĩ na National Delegates Convention NDC, na kĩrakorwo gĩkĩarĩrĩria maũndũ marĩa gĩkũbanga mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. O mũthenya ũrĩa maũndũ maya mahanĩkaga, na nĩ katano ga kiumia kĩhĩtũku, nakĩo kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoragio nĩ former president wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta, onakĩo gĩgĩcemania na gĩkĩgĩa na ũiguano na gĩkiuga nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũikara ngwatanĩro-inĩ ya Azimio o ũrĩa ĩrĩ, no nĩ mekwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ciama ingĩ kana kũgacĩrithia kĩama gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ndeto ĩno ĩhanĩte ta ĩrurumũkĩte, ateti nĩ mambĩtie gũkanĩrĩra. Atongoria aingĩ marĩa maroneka marĩ mwaho-inĩ wa Kenya wa kĩama kĩa DCP, gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, nĩ maronekana rĩu ta morotete kĩama kĩa Jubilee tarĩ thũ ya mũng'ethanĩro, ona magathiĩ na mbere amwe gũkĩrĩra President retired Uhuru Muigai wa Kenyatta, makiuga itĩna rĩake rĩa wathani rĩathirire, na rĩu mũtongoria wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ matigwĩtĩkĩra mũndũ ũngĩgeria kwenyenyia Mheshimiwa Rigathĩ kuma harĩa arĩ. Nake Mheshimiwa Rigathĩ mũthenya wa ira ararĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado na arakorwo akĩorota atongoria 5 arĩa manyitanĩire a mũng'ethanĩro. Araugire we Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Martha Wangari wa Karũa, mũndũ wĩtwo George Natembeya o ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa, aya nĩ atongoria arĩa matangĩnyitanĩra, ũndũ ũrĩa ũroneka matangĩtigana, ũndũ ũrĩa ũronekana kweheria Mheshimiwa Fred Matiang'i ũrĩa nĩwe ũrerĩkana ahota kũnengerwo mũthĩgi wa gũtongoria kĩama kĩa Jubilee. Hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Nĩ kũkoretwo na matanya maingĩ makĩria kũrĩ andũ arĩa mataiganĩire na ũrĩa thirikari ĩratongorio kwa ihinda rĩrĩ, na mwĩhoko wao nĩ kũnyitanĩra kwa mũng'ethanĩro nĩguo gũkagĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩng'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra? Haro ici irambĩrĩria igũthiĩ na njĩra ĩhana atĩa? Mheshimiwa Kioni na Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua maronekana nao ta matarathikanĩrĩria na ona ta matangĩikara hamwe marutithanie wĩra. Maya nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ. Na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mheshimiwa James Gakuya, ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Embakasi North na ningĩ nĩ mũthiritu wa hakuhĩ mũno wa kĩama kĩa DCP. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Alex Kinyua wa Kamau, ũyũ nake nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa PLP kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa gũcagũrwo hĩndĩ ya kĩgomano kĩu kĩrĩa kĩrarĩ kuo. Na ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Ngoima, ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, mũtaaramu wa gĩũteti na ningĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maya hihi mangĩteithĩka na njĩra ĩhana. No nyambe ngũririkanie kĩũria gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrakũria we nĩ ũkuona ta kũrĩ na ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro? O rĩngĩ nĩ ũkuona ta kũrĩ na ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro? Ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na kwaranĩria na ithuĩ kũgerera page itũ ya Kameme TV Kenya, o ũndũ ũmwe kũu nĩ Facebook, na kũrĩa mwena wa X ũgũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ kũgerera @Kameme TV Kenya, na ningĩ namba ya thimũ no ũtũme WhatsApp 0791 084 724. Tũma ndũmĩrĩri yaku na nĩ gũtũteithĩrĩria na njĩra nene mũno gũkorwo tũkĩrora woni waku wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo ũhana atĩa. O rĩngĩ nĩ ũkuona ta kũrĩ na ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro? Nĩ ũndũ ũkoretwo wĩranĩirwo. Ngatho cia mwanya, na nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkorwo ngĩnyita ageni ũgeni ageni akwa thĩinĩ wa studio. Twambĩrĩrie nawe mheshimiwa Alex Kinyua wa Kamau kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũyũ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa PLP, na mũndũ ũgwĩtwo Kamau Ngoima, mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti na ningĩ mũthiritu wa hakuhĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, na tũrĩ na mheshimiwa James Gakuya nake kuma kũrĩa Embakasi North na nĩ mũthiritu wa hakuhĩ thĩinĩ wa DCP. Alex, geithia mwĩroreri. Mwĩroreri, ũyũ nĩ Kinyua wa Kamau kuma kũrĩa mwena wa Kangema, na ndĩ haha ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa PLP kũrĩa Murang'a County. Nĩ ndamũgeithia mũno na njoke mũno makĩria nyambe bwana Njoroge nyambe ndũme rambirambi ciakwa on behalf ya kĩama kĩa PLP kũrĩa Murang'a. Twĩna msiba, hena ũgwati ũragĩire kũrĩa mwena wa Girigiri na ũraũraga andũ aingĩ mũno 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 a gwitũ kũrĩa Murang'a. Nĩ tũraigua twĩna kĩeha kĩnene mũno tũkĩnyitanĩra na andũ acio tondũ accident ĩyo nĩ ĩrakuire andũ aingĩ mũno a Andũ bamĩrĩ 13 a bamĩrĩ a ĩmwe. Bamĩrĩ ĩmwe. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha na Ĩrakuĩte andũ a kuma kũrĩa Rũciũ Kandara. Ĩraumĩte kũrĩa mwena wa Kandara. Nĩ ngũhetwo ũhoro ũcio nĩ mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Bildad Kagia Junior wa kũrĩa Keno. Na nĩ twagĩtũma macakaya maitũ on behalf of the PLP leadership. Asanti sana. Thank you. Mheshimiwa Goima, karibu sana. Asanti. Ona nĩ ngwambĩrĩria o hau mwenzangu arĩkĩria, ndũme rambirambi ciakwa kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ĩrakorirwo nĩ mũtino ũcio wa barabara, na tũmahoe atĩ Mwathani ahote kũmahoreria ngoro ciao, na tũkire andũ arĩa mamairie mũno magerie kũmanyitĩrĩra. Ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe angĩkorwo arĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, na ndĩmere tũkorwo twĩ hamwe, na ũnjĩtĩkĩrie nyambe njokerie ngatho delegates cia Jubilee nĩ ũndũ wa ũrĩa marekire National Delegates Conference yao, ĩ very organized, na marahota gũkorwo na nĩ marahingirie maũndũ marĩa marendaga gwĩka, na support ĩrĩa mahete kĩama kĩrĩa gĩkoretwo gĩũkĩrĩirwo na njĩra nene mũno nĩ thirikari ĩkĩgeria gũtunyana kĩama, na tuge atĩ kĩama kĩa Jubilee kiko wima. Nĩkĩo rũciũ rwa kĩrĩma. Nĩkĩo rũciũ rwa kĩrĩma. Thank you very much. Nĩ tũkũrora ndeto. Mheshimiwa Gakuya, karibu sana. Na asante sana. Geithia mwĩroreri. Ngenjwo mweke Njoroge ngeithie mwĩroreri wa Kameme harĩa hothe aratwĩrorera ituri-inĩ cia bũrũri, na mũno makĩria ndiriganagĩrwo nĩ andũ akwa a Embakasi North. Hwainĩ rĩu tondũ nĩ gĩthaa kĩa hwainĩ, nĩ njũĩ andũ nĩ macokete na mũciĩ aingĩ, na koguo nĩ njũĩ hihi arĩa makĩhingũrĩire Kameme TV nĩ tũratwarana hamwe, na koguo tũgĩthiĩ tũgĩthikanagĩrĩria, na mũngĩkĩigua harĩ ũndũ mũkwenda tuongerere, ngwĩciria nĩ mũheagwo namba nĩ Njoroge, no mũkagweta kaũndũ ndũgaikire nako, no wagatũma hau Njoroge nĩ egũthoma, na nĩgetha tũtwarane hamwe, na ngiuge Nairobi entire Njoroge nĩ wamenya ndĩrakwĩra ndĩracaria gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi. Njĩkagĩria ngageithia Nairobi. Tondũ rĩrĩa ndekiuma ngathĩ ĩrĩa ya thĩ ndahaica hau igũrũ, no tũrĩgĩkorwo na Nairobi ĩ ng'ima na ndĩkĩmendithĩrie hwainĩ mwega. Okay, thank you. Karibuni sana. Na o hau warĩkĩrĩria noho tũkwambĩrĩria na o mũndũ arute woni wake wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria kuma mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku tũkĩambĩrĩria ũhoro wa mĩcemanio kana igomano iria irahanĩkire. Twambĩrĩrie nawe wa Kamau. Wambe ũnjĩtĩkĩrie bwana Njoroge ũguo bwana Gakuya agweta, nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Kangema, tondũ ihinda rĩakinya nĩ tũgũthiĩ kuo gwetha kura. Na njuge delegate cia kĩama kĩa People's Liberation Party nĩ twacemanirie mũthenya wa Jumaa. Function yarĩ njega na ĩgathakara na ĩgathondekwo wega, tondũ mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa PLP nĩwe the only spotless politician that we have in this country. Nĩ mũtongoria ũkũbatara kũheo gĩtĩo na nyambe ndĩkĩmũgeithie o harĩa akĩrĩ, na njuge kũringana na mwĩhoko wa mũtongoria witũ wa kĩama kĩa PLP, we arona kĩndũ gĩtagwo unity of purpose thĩinĩ wa ciama ciothe cia upinzani, na nĩ anĩrĩire na akiuga atĩ we nĩ ekoretwo akĩgeria kũmoderate andũ arĩa othe marenda gĩtĩ kĩa president, akamacokanĩrĩria, na nĩ akoretwo akuĩte mũrigo ũcio wa kũmacokanĩrĩria, na nĩ anĩrĩire akiuga kũngĩgatuĩka atĩ we nĩwe ũgakorwo arĩ presidential candidate wa mũng'ethanĩro, nĩ akageria ũrĩa angĩhota acokanĩrĩrie andũ othe, na kũngĩtuĩka we ndagathurwo arĩ we presidential candidate wa ciama cia mũng'ethanĩro, nĩ agetĩkanĩra na woni wa atongoria arĩa angĩ. Ngakĩenda kuga atĩ ithuĩ ta kĩama kĩa PLP, People's Liberation Party, we are for the unity of purpose. Twĩna bata mũno na ũiguano wa ciama ciothe cirute mũndũ ũmwe atindĩkane na President William Ruto ihinda rĩa ithurano rĩa Kenya. Yes. Mr. Goima, we Jubilee nĩ mwacemania na wakorwo watwĩra warĩ mũcemanio wa mwanya mũno, mwena ũrĩa waku wa maũndũ nĩ ũrĩkũ? Wa mbere nĩ hĩndĩ tũrorete mahinda ma siasa na tũtigĩtie hakuhĩ mĩaka 2 tũthiĩ gĩthurano-inĩ, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa ciama kwanjia kwĩharĩria na kwanjia gwĩbanga, o kĩama gĩgerie gwĩthondeka, at the same time cicoke cinyitane. You see, kĩama gĩtambĩte gwĩthondeka gĩtingĩhota kũnyitana, tondũ tau no ũtwĩre we nĩwe mũtongoria wa kĩama gĩaku, tũcoke tũkore na we ndũkoragwo wĩna kĩ na kĩama, ndũkoragwo wĩna kĩama. Koguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo wa mbere nĩguo nĩho Jubilee ĩrũgamĩire rĩ, andũ mambe mathondeke kĩama kĩao, tũcoke tũthiĩ kũrĩ andũ, tũcoke wona twarĩkia gwaka mũthingi wa siasa rĩ, na tũhunjie injiri ya o mũndũ kĩama gĩake, ũkĩraga andũ ithuĩ tũrenda gwĩka ũũ, gĩthomo tũgeka ũũ, biacara tũgeka ũũ, health tũgeka ũũ, barabara tũgeka ũguo. Mwahota kwĩyendia rĩ, twatigia mĩeri mĩnini tũthiĩ gĩthurano rĩ, rĩu tũcemanie tuge atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo tũhana, kahũa karĩa nduĩte nyumĩrĩtie makũnia maya, nake onake ũngĩ auge na niĩ ndĩna marebe merĩ, tũcoke tũkiuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio othe rĩ, no wagĩrĩirwo nĩ gũkua bendera ĩrĩkũ? So Jubilee nĩ ĩrũgamĩte na kĩndũ gĩtagwo opposition unity, kĩrĩa kĩama kĩa Jubilee kiugĩte kĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, na nĩndaiguire mũtongoria wa bũrũri wega, na nĩ njiguĩte nginya secretary general akiuga na ngaigua members makiuga tũtingĩambia na kũiguana, nĩ twambie na gwaka kĩama, nĩ twambie na gũthiĩ kũrĩ andũ, tũhũre siasa wega. Tondũ ndaigua ũkĩhingũra statement no uga rĩrĩa mũtongoria wa DCP ararĩ mũrĩmo mĩeri 6 nĩ kũranĩta gwakira, nĩ kũranĩta gwakira, ndũnagweta atĩ Matiang'i ararĩ nja wa bũrũri onake, na makĩria kahinda karaihu gũkĩra rĩu athiĩte mbere. Koguo nake ararĩ o nja. Rĩu ũngĩtua ũkiuga ũguo no ũkiuge arĩa maratigĩtwo rĩ, matikĩũĩ nĩ marahotire, ti othe, no arĩa maratigĩtwo matikĩũĩ nĩ mũnene marahotire. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, opposition unity rĩ, ona ti atongoria marenda kũnyitana, nĩ Akenya marenda kuona opposition unity, tondũ muonere wa Akenya nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩhota gũthiĩ mĩaka ĩngĩ 5 Atĩ tũrĩkie ĩno ĩtano, tũthiĩ ĩngĩ ĩtano ya William Ruto, bũrũri ũyũ hatigakorwo na bũrũri ũtigarĩte. Koguo akenya nĩ marauga atĩrĩ, nĩgetha mũtikanacindwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ, nyitanai na push ĩyo rĩ. Hatirĩ mũndũ ũmwe ũngiuga atĩ nĩ niĩ ndĩramĩtongoria, aca. Na rĩu hau nĩho andũ magaga kũiguanĩra. Na kona ũririkane nginya 1992 rĩ, muonere wa andũ wa siasa rĩ, nĩgetha Ford Kenya, I mean, Ford. Ford ĩrũga, Ford Kenya na Ford Asili ciatũke rĩ, na nĩgetha DP nayo ĩrũgamie rĩ. No kona ũririkane rĩ, andũ arĩa marĩ original Ford mendaga delegate system ya gũthura flag bearer, nake Matiba na Ford Asili maugaga, "Let the people decide." Nake Akenya Tuthiĩ maikie mchujo, kura. tuthiĩ mchujo, let the people decide. Koguo na rĩu rĩ, the maxim of democracy must be let the people decide. Ti andũ erĩ maikare conclave. Nĩ twambe tũthi kũrĩ andũ, tũmathikĩrĩrie, mathure ciama, maingĩre ciama, tũcoke tũikare thĩ. Nĩ tũgũcoka hau. Mheshimiwa, karibu sana. Na kĩama kĩa DCP kĩo gĩtirakĩrĩ na igongona inene mũthia-inĩ wa kiumia kĩu kĩahĩtũka, no kĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno makĩria kũrumia kĩama kĩa Jubilee. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere? Ah, mbere na reke njuge atĩ nĩ ndathikĩrĩria athamaki aya erĩ na nĩ ndamaigua, na njuge tũtirathiĩ gĩthurano kĩa mbere. Nĩ tũkoretwo na ithurano cia bũrũri ũyũ, koguo nĩ tũĩ ũrĩa history ĩtũbundithĩtie. Na rĩrĩa rĩothe andũ makĩenda kweheria mũndũ ũrĩa magomeire rĩ, that unity of purpose nĩ kĩndũ gĩtekwenda itherũ. Nĩ ona ndirĩ mũkenu nĩ Jubilee na mũsimamo ũrĩa ĩroya. Ũrĩkũ? Tondũ rĩu Jubilee rĩ, nĩ ĩronania nĩ ĩrĩkorwo na candidate wao, koguo ĩrĩũka kũ negotiate na candidate. Na ndarora mathabu macio, No na ciama ici ingĩ, o ciama cina candidate. Kendekie na mathabu ma kabirũ ma mũteti rĩ, tondũ tũngiuga rĩu kĩama nĩ gĩthiĩ rĩu gĩkamathe o ũrĩa kĩrĩmatha, twacemania gũgĩtuka ũguo, twambe tũkorwo tũtiganĩte haha, twambe andũ mamambe makendie. Nĩ kuga tũtigakorwo, tũtigũkorwo tũgĩthiĩ thabarĩ ĩmwe, tondũ kũrĩ andũ megũkorwo me united magĩthiĩ thabarĩ meha. Na kwĩ kĩama gĩkĩ nakĩo kĩa Jubilee nakĩo kĩrenda kwamba gwĩtwa, kĩambe gĩthime, kĩambe kĩrore umaarufu wakĩo. Na nĩguo nguga kwĩ mĩkakati hihi mĩingĩ makarema na arĩa angĩ at that tail end. Na most likely rĩ, kĩngĩremwo na arĩa angĩ rĩ, most likely gĩgakiuga nĩ gĩgwĩtwara, gĩkaigua kĩna strength ya gwĩka atĩa, ya gwĩtwara. Koguo nĩ ndĩroiga korwo biũ biũ tũtirĩ na ũhinga ona mũnini, gũtirĩ kĩndũ kĩna mahĩtia ta andũ gũthiĩ thabarĩ ĩmwe, tondũ gũtirĩ kĩama kĩgeni kũrĩ andũ na gũtirĩ kĩama kĩrokire ira. Na Jubilee ĩkuo, ĩkoretwo ĩgĩathana na ĩgacoka ĩkageria rĩngĩ, ĩgakorwo ĩhotererie mũno, na no ĩgerie gũkĩribariba na gũtirĩ mahĩtia. Ĩronekana no yambatie ũmarubu wayo, no ndacũthĩrĩria ũrĩa ciama ihana rĩ, harĩa mathakarwa marakinyĩte na Gachagua na mũndũ wĩtagwo Mũtũri rĩ, gĩtarũ gĩkĩ rĩ, ndĩronete mathiĩte gathabarĩ kega. Na nĩ ũkuona tũtirĩ na haro ya gĩtĩ kĩa mbere, no Jubilee nĩ ĩregete kweheria candidate, ĩna candidate wayo kũ. Koguo nĩ kuonania ĩyo nĩ ĩkũng'ethanĩra na ũpinzani ũrĩa ũngĩ. Na hihi maũndũ marĩa maingĩ tũngĩkorwo tũkĩenda tũgĩe na unity of purpose nĩ tũrĩagaga, na hihi tũkorwo twĩna maũndũ tũkũirana. Na njuge atĩ time will tell hangĩkorwo ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩ ũgũkorwo wĩ serious na committed kũrĩ kĩndũ gĩtagwo united front ya united opposition. Njuge atĩrĩrĩ, ndĩrathikĩrĩria Uhuru rĩrĩa araheana speech, no ndaiguire ndatuĩka so disturbed rĩrĩa a-insistire atĩ ũmarĩ o muungano ũrĩa wa Azimi Azimio. Wa Azimio. Ndeka mathabu makwa, ndĩreuria atĩrĩrĩ, Azimio ĩtũraga no who is the chairperson? Nĩ kiuge nĩ Uhuru, tondũ no ndakigua kĩreketie. No ngũria atĩrĩrĩ, acheaga ũ? Tondũ rĩu Karoco nĩ anyitanĩire na Gachagua, Wamarwa nĩ anyitanĩire na Gachagua, andũ acio nĩo makĩrĩ a Azimio. Ndũngĩmĩta Azimio Gachagua thĩinĩ. Koguo no ũrehere new coalition ũmĩhe rĩtwa. Ĩrĩa ngũrũ ya Azimio rĩ ĩna ũ ndĩrakika mathomo ndĩroria atĩrĩrĩ, hihi tiga Raila ũtigarĩte kuo rĩ, Azimio rĩ kwĩna mũndũ ũngĩ? Kĩũria gĩakwa ndĩroria atĩrĩrĩ, kwata gũkorwo hihi Uhuru na Raila marĩ ona kamũbango kangĩ kao, na hihi makorwo macetete makorwo na Matiang'i ahana secret candidate wao magatũhithĩra. Koguo gĩteti no nginya ũkeuria ciũria irĩkũ icio ta mũteti, na ũgaikia maitho na hau kabere ũkona out of sight, tondũ ndona o haha rĩ ndageri gũthoma raini ici nĩ irarega gũthome. Tondũ ngoime haha rĩ, reke atwĩre he kandi mũhithĩte, tondũ kĩama kĩa Jubilee kĩhana ta ngwaci ya mwana ene ĩrĩa ĩhoragia mwaki. Maũndũ ma mũng'ethanĩro marahanaga ta mathiĩte wega mũno, no hĩndĩ ĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩratuĩkire nĩ gĩkwĩ revamp, ona gĩte revampĩte nĩ kĩrambĩtie gũtũngio haro thutha wa kwĩrũgamia, haro ĩrakĩrĩrĩria. Nĩ mũbango ũrĩkũ hihi mwĩnaguo ũcio mheshimiwa arauga wa keheri-inĩ? Na nĩ wauga wega mũno, ngwaci ya mwana nĩ ĩhoragia mwaki. Kĩama kĩa DCP nĩ hĩndĩ kĩrokire, tuthiĩte na tũkahũrwo, Gen Z mathiĩte na makaingĩra mbunge na makoragwo. Nĩwanyita? Nĩ hĩndĩ kĩrokire. Ndũngĩũka ũmũthĩ na ũcoke uge nĩ wagĩtuĩka atĩ we nĩwe rĩu ũriugaga. No wega gũthikanagĩrĩria na andũ arĩa angĩ arĩa wakora ho, tondũ ithuĩ tuma opposition-inĩ, tuma hau tũgĩtunywo kĩama na gũtwarwo magoti-inĩ, kĩama gĩkanjia gũtunyanwo, ona mbia ikarutwo akaunti ya kĩama. Wanyita? Tũrĩ o upinzani. Ningĩ ta rĩu kuga for example tũngiuga atĩ Uhuru nĩ mekũnyitana na Raila rĩ, na makorwo mena marehete marehe Matiang'i candidate rĩ, niĩ ndikuona mahĩtia mũndũ ũcio. In fact ĩyo nĩyo ĩtagwo a genius of a move politics-inĩ. Ĩyo nĩ move ya genius. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, ciama ciĩbange, reke ngwĩre, tũtirĩ andũ tũigĩte mũhuko tũkaruta mũthenya wa gĩthurano. Na ndĩrenda gũkorwo tũtigĩtie mĩaka 2 nĩgetha tũthurane. Mĩaka ĩyo 2 mũndũ wĩna capacity ya gũtũhũmia etagwo thirikari. Tũngĩaga gwĩbanga wega na tũtware mĩtaratara itũ wega rĩ, ta rĩu rĩ, Uhuru nĩ araugire twĩ Azimio. Nĩguo? Mheshimiwa Uhuru araugire twĩ Azimio. Nĩ amatigarĩte. Reke ndarĩrie, reke nyambe ndarĩrie. Hypocrisy nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩũru biũ. Kalonzo ndarĩ andĩkire nĩ aumire Azimio. Let him make an announcement at the Wiper Democratic Party nĩ yaumire Azimio. Na Kenya rĩ, I don't think men are member of parliament. So they did not even honor whether they move or they don't move, nĩ inconsequential. Umenye bunge ĩrecognizaga Azimio as the opposition party na Kenya Kwanza as the ruling coalition. Ũmũthĩ twĩna mũndũ ta Mwenje nĩwe deputy whip. Ũmũthĩ tũngiuga tũtirĩ Azimio coalition kĩu gĩtĩ nĩ gĩathiĩ. Ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo, twĩna andũ maikarĩte in very strategic committees cia bunge, na mheshimiwa Gakuya nĩ ũhoro wa bunge ũkoragwo ũthurĩtwo nĩ kĩama nĩgetha ũthiĩ represent kĩ na formally ona aya marauga rĩ, I am telling you the truth. Formally, abothikĩrĩrie, formally, na niĩ ndarĩ mũcemanio Stephen Kalonzo Musyoka kĩrĩa kũrĩa ofici gwake rĩrĩa Raila athiĩte mathondeka coalition government, na niĩ ndoĩ formally twathi kuma Azimio, twakinya hau rũgano rũgĩcenjia, tũtiaumire. Nĩwanyita? So ona ndagĩka ĩno matirĩ marauma. So what they have done nĩ atĩrĩrĩ, bunge ĩrecognizaga rĩrĩ, ĩno aya nĩ ambunge a upinzani na nĩ ambunge akĩ ona ta rĩu Mheshimiwa Gakuya no akuya nĩ wa DCP, thiĩ ũmwĩre andĩkĩre clerk auge ũguo nĩ wa DCP. So whether we like it or not, Gakuya no mũndũ wa UDA. No, technically rĩ, meciria make nĩ aumire UDA. Azimio nĩ ĩcemanagia. Abo nyita haha. Azimio rĩ is a coalition of political parties. Na kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, as of now twĩna differences cia mũrore wa maũndũ. For example, the ODM part of Azimio nĩ ĩracooperate na thirikari, the Wiper part of Azimio ndĩracooperate, the Jubilee party ndĩracooperate, na kũrĩ arĩa mathurirwo bunge mathiĩ bunge makĩdecide ithuĩ nĩ twathiĩ. Nĩwanyita? Nĩ indiscipline ya Kenya, and largely ĩkĩrĩtagwo nĩ weaknesses cia constitutional arrangement cia ciama. Kĩama gĩakorwo kĩna very weak constitution that you are not even able to discipline your own members. Nĩwanyita? Tũgacoka tũgakorwo na judicial system ya bũrũri ĩarawaga political indecency. Nwanyita? Rĩu ta bũrũri rĩ, tũgekora ona ndũngĩmenya nĩ mũtwe twĩnaguo kana ti mũtwe twĩnaguo, tondũ technically I can tell you for free, members at DCP most of them nĩ arĩa mararĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, arĩa me in parliament. Ũmũthĩ mangĩthiĩ mandĩkĩre clerk wa National Assembly auge niĩ nĩ ndauma kĩama, kana andĩkĩre ona kĩrĩa secretary general wa kĩama gĩake nĩ ndauma nĩ ndathiĩ DCP formally, Kĩu gĩtĩ nĩ gĩatuĩka vacant na nĩtwagĩa na by election. So what ũrĩa Uhuru arekire is to state an obvious fact, na arakiuga atĩrĩrĩ, going forward kĩama gĩkĩ nĩ ngũkĩ revamp, nĩ gũkĩnengera a young generation, na nĩ gĩgũthiĩ nĩ gĩkuoya visionary leaders macoke materebe na niĩ retire kuma kĩ nĩ kĩama-inĩ. Njoroge nĩgetha na ndagĩka ĩmwe tu tũtanaikia. Nĩgetha njũrie, nyambe njĩre bwana Ngoima ambe apologize atĩ gũtirĩ kĩama gĩtagwo NARC Kenya. Nĩ kĩa Liberal. Ndaria ũhoro wa kĩrĩa, ndaria ũhoro wa rĩrĩ botige, ndaria ũhoro wa Kĩrĩa kĩarĩ coalition. Ndaria ũhoro wa Azimio Coalition, kĩama kĩrĩa gĩacainĩte Azimio Coalition. Njoke support bwana Ngoima njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo political hypocrisy, na nginya bwana Gakuyo wĩ haha ũguo, tiga no kanua arauga atĩ ADCP rĩ, spirit yake. Wa mbere gũtirĩ mũndũ Reke nyambe ndĩkie gũtirĩ mũthuri. Mũndũ njĩrĩte atĩ nĩ nyumĩte UDA. Reke nyambe ndĩkie mũthuri. No no No, I'm a member of UDA. Exactly. Ũguo nĩguo ngwendaga Wĩ kuga. member wa DCP. Technically, Ũguo nĩguo ngwendaga ndĩ kuga. member wa UDA, na kwa DCP ndirĩ kĩndũ. I'm not an office bearer. Nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, Uhuru arastatire a fact. Nĩ mũngereka nyambe ndĩkie njuge kĩndũ kĩrĩa kĩ bũrũri ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo political hypocrisy, tondũ nĩ ũrenda gũkinya ũtaganĩtie ta wa rũhiti, na korwo kwĩkorwo biũ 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 andũ aya marĩ thĩinĩ wa upinzani, I mean wa kĩama kĩa D kĩa D kĩa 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 UDA, arĩa marenda kuma UDA maingĩre ciama ici ingĩ rĩ, let them be bold enough marisaini kuma kĩama-inĩ kĩa UDA mathiĩ kũrĩa mũndũ arenda. Mathiĩ kũrĩa mũndũ arenda, kũgĩe na by elections. Nyitĩrĩrwo hau nĩ tũgũcokereria, twambe tũrũge ithaa tũthiĩte na mbere mwĩroreri na kũmũrĩka ndereti itũ thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrarora ũhoro wa ũteti wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ririkana onawe ũrĩ na itemi rĩa kũnyita na nĩ kũgerera njĩra citũ cia ũkinyanĩria ũkorwo ũkĩhe woni waku kana nĩ ũrona ta kũrĩ na ũrũmwe mwena wa mũng'ethanĩro. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria no hĩndĩ ndereti itũ yambĩrĩria. Social media is a double-edged sword. Nĩ hotete kũ grow na still no ĩkũ bring down. Rĩu mũndũ atũraga nĩkanaga, like, why not mind your own business? Ndũngĩina korabo na mũndũrũme ya wendo ũcoke wae gũkorwo mwĩ nake. Oh, ũguo nĩguo mwĩciragia gũkũ nja? What are you saying? Na ithuĩ tũtaigua. We ndwĩkĩte korabo, we ndwĩkĩte korabo. Mwĩna ndũgũ na atumia tũkuaga ũguo. Atumia nĩ matakagwo mũno social media, and especially ũngĩkorwo wĩhotete. Ũranjiga ndĩ ngũkũ. Kaitha kagithĩ ndarĩ ngũnino. O ta ũrĩa itangĩkana ndirĩ mũgĩkũyũ, noguo itangĩkana gũkorwo niĩ nyumĩte ũkũrinũ-inĩ. Ndĩrenda ngũwĩra ũhome ũcokie kĩremba meni. Kĩngoro kĩngoro kĩngoro. Kuma rute kĩremba ĩ, ũcio mwana ma Ngai nĩ arora meni.